Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamonyita mamwana mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Munene akiuga ndiri wake, akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩa
thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage.
Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Rwimbo ruria rwikiritwo kanua-ini gaitu, rwimbo rweru ni ruriku? Ni rwimbo ruotorania, ni rwimbo rwa kuoherwo mehia, ni rwimbo rwa gutherio na kwamurwo, ni rwimbo rwa kuiguirirwo tha. Ni tha Ngai witu atuiguiriire, ni hinya wa Ngai utukinyiriire, ni wega wa Ngai utukinyiriire. Ngai uyu ndukae kuriganirwo ni ithui, Ngai ndukae kuriganirwo ni meciria maitu, ndukae kuriganirwo ni ngoro ici citu, ndukae kuriganirwo ni mĩĩrĩ ĩno itu. Ni tukinyite wega ihiga-ini riaku, na maguru maitu matihuguka, matuike ma guthie nyimbo-ini iria itagiriire, matuike ma guthie maruga-ini maria matagiriire, matuike ma guthie nyumba-ini cia gonaraguri na karidei na hoi mihianano. Maguru maitu mekwerekerio kigongona-ini kia Ngai, tuture twambararitie Ngai, tuture tugocete Ngai, tuture tumburite na tugite Jesu ni Mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tore uturaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo turi mawaganu-ini, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie Mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na kwathĩka, nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere, tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie ihiga igũrũ, tũtikwĩhũgũra, na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie ihiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie ũhoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ: ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanatũime muoyo wa ũtorania, ndũkanatũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũra na mwena wa rũgongo kana wa nakĩanda, kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio
cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ caitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtoranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩratũbangĩra, no nĩ ũtũhandĩte wega na nĩ ũrũgamĩtie magũrũ maitũ wega ihiga-inĩ rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha, nĩ tũinĩte rwĩmbo rwerũ rwa ũhonokio waku, nĩ tũkwambararia rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũgoca rĩtwa rĩaku, nĩ tũkũrahĩra andũ aya mawĩko maku aya thĩ, aya mũhuro wa riũa, nĩ tũkũhunjia ngoga yaku. Ngai tũhotithie no tũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, ona nĩgetha hinya waku wonekane thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ tũririkane, Ngai witũ tũhotanĩre, Ngai witũ tũrũĩrĩre. Ĩkĩra rwĩmbo ruo goci thĩinĩ witũ, ĩkĩra rwĩmbo ruo torania thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, twehitha moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na tũĩ we nĩwe hinya witũ, tũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe wĩkĩrĩte kanua gaitũ rwĩmbo rwerũ, o rwĩmbo ruo goci, o tũkũgoce we Ngai witũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ nĩ ũkinyithĩtie magũrũ maitũ ihiga-inĩ igũrũ. Mĩkinyĩre itũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmĩrũmĩirie ihiga-inĩ rĩrĩ, ũguo tũtiĩgarũrũka. Tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkuona thĩ, tũteithie tũkirĩrĩrie maũndũ marĩa tũkũigua thĩ, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ gweterera. Nĩ tũretereire Jehova, nĩ tũraiguaga maũndũ maritũ thĩ, nĩ tũronaga maũndũ maritũ thĩ, no nĩ tũrakirĩrĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Magũrũ ma athuri aya, magũrũ ma atumia aya, magũrũ ma anake aya na airĩtu aya, ona magũrũ makwa Ngai, mohe wega ihiga-inĩ, manyitie wega ihiga-inĩ, tondũ ihiga nĩ Jesu Kristo. Ihiga nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihiga nĩ ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwa Ngai. Ndũkareke magũrũ maitũ moime ihiga igũrũ, nĩgetha twĩhande wega, nĩgetha twarie mũgambo waku wega, nĩgetha twanĩrĩre ngoga yaku wega. Twĩhithĩte guoko-inĩ gwaku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Ciana citũ ci moko-inĩ maku, ciana citũ cianake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ maku, itikuohwo nĩ caitani. Nĩ twarega na ciana citũ thamaki-inĩ ũyũ, ona cio twacihanda ihiga-inĩ rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahanda magũrũ ma ciana citũ makinyange ihiga rĩrĩ, metwo nĩ ũtharia matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ihiko cia rũme kwa rũme matigũkinyĩrĩka, metwo nĩ ũhoi wa mĩhianano matikũthikĩrĩria mĩgambo yao, megũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Tũhotanĩre Ngai wa igũrũ, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre hamwe na ciana citũ, tũrũĩrĩre mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũkwenda kũina rwĩmbo rũrũ, nĩ tũrakirĩrĩirie thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũretereire thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩkuo kũrarĩ ihiko cia rũme kwa rũme, nĩkuo kũrarĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩkuo kũraitangagwo thakame, no tũrakirĩrĩirie kuo o tũgwetereire, na nĩ watwĩhokera muoyo wa tene na tene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ hinya, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhoti, guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũrĩ ũhotani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, tũrũĩrĩre tũhotanĩre, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa ũrĩ uge amen, amen, amen.
nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku, na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno, nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario ya nario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩ ũrĩ. No rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩ mekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩ mekũgacĩra, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩ mekũgacĩra, project ciothe iria wĩnacio nĩ ikũhinga, nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova na magwate kwĩhoka Jehova. Moige Ngai wa gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Roici Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimu nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Karo Wacuka nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũũrĩra. Ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũũrĩra. Andũ nĩ mekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra. Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya. Ngai wa George Kĩarie, Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ wa Sarah Mũchai nĩwe tũkũhoya. Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩ megũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ, nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka. Tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara, nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra, ciuge na tũnua twao Ngai witũ nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-sister-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma-brother-in-law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na tata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe mohoi wa mĩhianano na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetigithũkania na andũ aya. Tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita. Tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyania nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyania nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria
koina rwimbo rweru rwi iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo magetigira Ngai makoiga twageririe kuroga githiri witu ndarogekire, twageririe kuroga George Kiarie witu ndarogekire, twageririe kunina Mirirubi ndathirire thiini wa ritwa ria Jesu. Twatengeranitie na Waithira na ndakinyirikire, twatengeranitie na Reco Chege witu na ndakinyirikire. Nimekoina rwimbo rweru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nimekugeria kuga nitwageretie gutengerania na Agnes Kimani, nitwageretie gutengerania na Loisi Muthoni, no matiakinyirikire. John Kahigi aya matiakinyirikire ni tondu wa rwirigo ruria mekireirwo. Gutiri undu guthatira kigongona-ini giki na gutiri undu guthatira moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na kuria guthietwo matura maria moimagaritwo ni ahoi mihianano makigeria kuoha indo ciaku, makigeria kuoha mikire yaku ya maundu, twakia mwaki wa Roho Mutheru na twetigithukania nacio. Maretua ni matukuhiriirie muno ati nigetha matunyitukie nogo na uraguri, mathatie ciana citu no hoi wa mihianano, mathatie biashara citu no hoi wa mihianano, cituitie thata thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Kiria wirireirie na kiria onengereirio ni Ngai ni gigukinyanira, ni ukuhotanirwo ni Ngai na ni uhotanirwo ni Ngai. Thi ni kumake kumaka, arata ni kugegera mekugegera, ni mekuona utugi wa Ngai, ni megwitigira Ngai uria guthurite na Ngai uria kwamurite na Ngai uria kwihokeire maundu manene, na ni mekugwata kwihoka Jehova. Muiyo twageririe kumuthiira rogo-ini akirema, twageririe kumuthiururira mbogo akirema, ambiriirie gwaka ploti tukigeria gucithiururuka na nguku, tukigeria kuiya muthanga na kagoto tuthii tugaciroge akirema. Uyu ni Ngai uria tugutungata tondu Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biashara yake ni kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake ni kwaremire. Utorania wa Ngai wi moko-ini maku tondu macio moko nimo mathukumaga, macio moko nimo methaga indo, macio moko matikuohwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria Ngai akurathimite nakio, kiria Ngai witu akwihokeire ni gutoranirio ni Ngai na gutiri kindu giguthata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aingi marionaga uguo na magetigira muno magwate kwihoka Jehova, magetigira magwate kwihoka Jehova. Andu marionanagia uu ni atia, mwikire wa maundu ni atia, mundu uyu tutunganite tukanyitana moko tukageria kumuhoera thire ndarathira, tukageria kumwambarariria bara itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria ikuo itiramukinyirira, tukageria kumwathiriria mirimu ndiramukinyirira, tukageria guthinikania ngoro ino ndirathinikana ni tondu wa utorania wa Ngai witu, nigetha kirindi kiu kigwate kwihoka Ngai na makorwo magitigira Ngai uria wendete na Ngai uria waragia uhoro wake. Turi atoranirie ni Ngai, turi arwirire ni Ngai, hinya wa Ngai witu uri iguru ritu. Ndukae gwitigira mundu na mwari wa ithe witu na ndukae kurwo ni hinya. Ona kungigeria gutunganwo get together ya family, matungana maria andu 200 o makuorotete matiegutoria tondu aria mari mwena waku ni waingi, uria wi mwena waku ni mutorania na ndukae kuriganirwo. Maguru maku amakinyithitie ihiga iguru na ihiga ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, muthamaki wa thamaki. Ni njui ni kuri andu moimagarite, ni kuri andu mena thiku igire kuma moimagarirwo, ni kuri andu mena thiku igire kuma mathirwo rugendo, no ta uria Ngai aturaga muoyo. Tondu Ngai wakwa ni mwihokeku na Ngai wakwa ni muiguatha, Ngai wakwa ni mutugi, arotoraniria andu aya, arodoraniria, arogutoraniria, arokuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri andu meriragiria giti kiu ikaragira wabici-ini iyo ukoragwo, ona moragi ungikuite uthikwo maikarira giti kiu. Ni kuri andu moragi ungithira atia nigetha moe indo ciaku iria winacio, ni kuri andu moragi ungikua atia magae migunda iyo winayo. Ndiwikua na ndiwithira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Tutiithira ni uira mekuruta moiga ya twageririe kumanina na matiathirire. Ngai tuiguirire tha no tuhotanire, Ngai tuiguirire tha no turirikane, ni tondu turi mwena waku Mwathani. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ikira rwimbo rweru tunua-ini twitu, ikira rwimbo ruo goci tukugocage tondu we niwe Ngai witu.
Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono. Ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Saitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono. Na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arogo gũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutirwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri torĩa Ngai ũtũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirwo na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa merĩra-inĩ marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ ũrĩa ũtũrũagĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ. Ngai tũrũwĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen.
wewe dhanyike Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehereria ruo ngoro ĩno yakwa Ngai indĩrĩ na ruo indaganĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Kana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ nĩ hĩndĩ ndokĩra nĩ ngomire biũ. Ndĩire ndahũnanga kĩrĩa gĩeka atĩ ndaigua ngiuga atĩ ngome ndagĩka 30 no Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngehoka Jesũ. Reke tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ Mwathani, we nĩwe ũthambagia na ũgatheria. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Twĩ moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie Mwathani, wĩonanie we Ngai wa igũrũ. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Na tondũ Ngai nĩ ũthamakaga, thamakĩra ngoro yakwa, thamakĩra meciria makwa, njohera tu mawĩhia na mawaganu makwa, ohera athuri aya mawĩhia na mawaganu mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie. Ithaa rĩrĩ rĩmwe watũhe nĩrĩo tũgũkwambararia, nĩrĩo tũgũkũgoca, nĩrĩo tũgũkũnenehia, nĩrĩo tũkuga wĩ mũtheru, na no tũgũthoma kiugo gĩaku kĩrĩa kĩũgĩ mbarĩ ciothe.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku, wĩgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Tũtiĩrĩganĩte mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, no nĩmenyete wĩna thayũ tondũ tũkiuma nawe rũcinĩ, na nĩmenyete wĩna hinya wa Ngai tondũ no kũrĩ tũkĩarĩtie nao na thimũ, na nĩ wega nĩ tondũ ona niĩ ndatinda kũndũ gũtiganĩte, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na kũrĩa guothe ndatinda nĩ ngocete Ngai nĩ kũhotithia gũkorwo kuo. Ũmũthĩ nĩ nyuma gĩthũngũri kwa mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Charles Mĩlie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩiri, atigĩtwo nĩ mũtumia wake, na tũgakĩheana policy citũ kũrĩ Bishop Charles Mĩlie ithe wa Njoki kuma kũrĩa gĩthũngũri mwena wa Mĩiri, na Ngai akĩmũhorerie. Nĩ mũtungatĩri tũrutĩte wĩra nake mũno mĩaka mĩingĩ, mĩaka ĩtanyihĩirio mĩaka 20 na kĩndũ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Anandirĩrĩra kũndũ kũingĩ mũno, na anahota ngoro yakwa nĩ wendo wake. Anangirĩrĩria kũndũ kũingĩ mũno. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndekire accident haha ũguo Kiambu Road na ngari ya kambuni, na mũnene ũrĩa wagĩrĩirwo gũcainwo ticket ndarĩ kuo, ũguo ngari ndoimĩte nayo gwĩ Saturday itarĩ mũcainĩre wa ticket. Ĩgĩka accident yarĩ njũru mũno, na ndiarĩ mbeca, ndiarĩ kĩ, nĩwe ndahũrĩire thimũ ngĩmwĩra ũka woe ngari ĩno thondekithie na nĩ ya kambuni. Akĩmĩoya akĩmĩthondekithia, akĩrũgamĩrĩra ngarama, ngari ĩgĩcokio kambuni-inĩ. Ũguo nĩ mũndũ ũmwe warĩa maneka maũndũ mega ũtũũro-inĩ. Ngĩmwĩra wona waga kũthondekithia ngari ĩno niĩ nĩngũbutwo wĩra, tondũ mũnene ũrĩa ũrarĩ assign wa ticket hayuko na ndiragĩrĩirwo nĩ kuma nayo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nawe handũ ũkĩbutwo wĩra-rĩ, reke ngĩrũgame ithenya-inĩ. By then arutaga wĩra kwa immigration haha gũkũ kwa immigration, gũkũ passport cioyagĩrwo Huduma Kenya, kũu nĩkuo akoragwo. So anatuĩka ũteithio kũrĩ andũ ndĩmũtwarĩire, andũ aya mena emergency, nĩ marenda kuoya passport, mena mũrimũ, ũndũ ũcio agacugurika ihenya mũno. Ngai witũ amũhe thayũ, ithe wa Njoki na nyũmba yaku. Na nĩ ngenire mũno nĩ tondũ nĩ ngoririo na arata akũrũ, nyina wa Saimo, na ndakena mũno, ndera Ngai nĩ thengio. Andũ tũhunjĩtie tũgaikũrũka kũndũ kũritũ mũno, no Ngai akahotana. Na nĩ wega nĩ Ngai kũhurũkia maitũ witũ, na tũtikuga nĩ mĩaka arakinyĩtie, no Ngai aronire amũhurũkie. So Ngai amũrathime mũno. Ngagĩkena nĩ tondũ nĩ ngereire gĩthũngũri ũguo, ndaikũrũka ũguo, ndoka ngĩkĩonaga andũ kũu arata a tene, na manjĩra ndĩmageithie hwaĩ-inĩ na ngeithie kanitha. Kanitha nĩ mwageithĩka? Ithe ti wega gũgĩathĩka, tondũ nĩ moĩ nĩ tũkoragwo na kanitha wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ
wa kũguũrĩrio mũgwanja harĩa twatigĩire, na nĩ wega nĩ tondũ andũ acio marahe mũbishopu pole, na Ngai ahe ngoro yaku thayũ Charles Milie, na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũgwanja, na nĩgetha ũririkane rĩ, nĩgetha ũririkane, twambĩrĩirie kamũra-inĩ ka mbere tũgĩthoma ũhoro wa araika marũngiĩ ituri-inĩ iria 4 cia thĩ, magirĩrĩirie huho iria 4 cia gũkũ thĩ, nĩguo gũtigoke rũhuho thĩ kana iria-inĩ rĩrĩa inene kana mũtĩ-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩ tũthomete ũhoro ũcio na ũkaũnyita. Na rũhuho rĩ, twarũringithanĩrie na kĩ? Rũhuho twarũringithanĩrie na kĩ? Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga kerĩ tũgĩthoma tũkiuga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi. Nĩ ngwenda ũririkane wega, ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na kĩrĩmi rĩ, nĩ harĩ ũrĩa tũigire, na ngĩũria kĩrĩmi tũngĩgĩta atĩa, tũgĩcokerio nĩ Stephen Mũguti, tũgĩcokerio nĩ andũ moimanĩte thutha ũguo, kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, tondũ nĩnyendaga mũgataũra na gĩthũngũ nĩgetha mũndũ akanyita, na tũgataũra ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Gĩa gwĩkanĩra rũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio 4 na mũgambo mũnene, ũcio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Bwana asifiwe sana. Mũraika ũcio wonekanire ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Ndĩrĩ kũmũririkania, ndĩramũririkania nĩgetha tũtwarane wega. na nĩ ndirikanaga mũndũ wacokirie kĩũria, mũndũ waigire ũndũ mũna, tondũ ũcio wĩ meciria-inĩ, na Ngai nĩ agĩtũhete memory njega na itwĩkĩrĩte ya kompyuta itũ tondũ nĩ ya Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ njokere hanini, ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Nĩma nĩ twathomire ũguo. Nake akĩanĩrĩra araika acio 4 na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Bwana asifiwe sana. Akĩanĩrĩra akĩmera atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire mũraika ũyũ amanĩrĩre na mere matikehie thĩ? Tondũ nĩ kũrĩ rũri rũtekĩrĩtwo andũ arĩa athingu, nĩ kũrĩ rũri rũtekĩrĩtwo andũ a Ngai, na nĩruo andũ marorete gwĩkĩrwo. Akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ, kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra. Haha ũnyite mũno, nginya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ambire kũrũgamio wĩra-inĩ, nĩguo twathomire, akĩrwo amba ũtige kwĩhia thĩ, amba ũtige kwĩhia iria rĩrĩa inene, amba ũtige kwĩhia mĩtĩ, nĩgetha twambe tũcoke harĩa tũthiĩ twĩkĩre ndungata cia ithe witũ, twĩkĩre andũ arĩa athingu, twĩkĩre arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai rũri. Na tũkĩaria ũhoro wa rũri, no ũgwetere maũndũ merĩ matatũ marĩa twaririe ũhoro wamo igũrũ rĩa rũri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akiuga atĩrĩ, mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ, kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Rũri rũrũ rũrekĩrwo rĩ, ngĩkũririkania ngĩkwĩra, ti ta rũri rũrĩa rwa namba ya mũndũ. Ngĩkwĩra rũrũ nĩ rũri rũrekĩrwo andũ arĩa athingu. Rũrũ ti rũri
ruria rurekirwo andu aria maiguanite na ndamathia ni undu wa wendia no guri uria kurehe thina uria kwambiriria kurehe thina soon and very soon. Uguo ri araika aya makiamba kurugamio wira na gugituika andu aya othe mambe marugamie mbara iria ikuo. Ndie kana ni waririkana maundu macio mothe. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai kiugaga kiugo kimwe kia Ngai ni gituragia mundu muoyo. Ndagika iria tukuigua mugambo uyu ni wa Ngai, na ndamwirire tutire na ihinda ria guteanga chance, tondu ni ihinda ria kuhunjiria kanitha wa Ngai, na kanitha wa Ngai ngikwira niwe urathikiriria nani. Bwana asifiwe sana. Tukiaria uhoro wa riri nitwacokerio wega muno ni Lucy Kabugi, na ngimuhe example ngimwira riri ni ukoragwo wiho ruri-ini rwa andu a Ngai. Na ngikuhe example na Musa mahinda maria batire kirima-ini ni ekirirwo ruri, na gutire Muisiraeli utonire ruri ruria rwekirirwo Musa rwa riri wa kuma kirima-ini. Ngwiciria ni wanyita maundu macio mothe uguo niguo twageretie gutwarithia. Ni kugeria ndirageria gukuririkania na ndikiingira guothe nigetha uririkane haria tukinyitie. Bwana asifiwe sana. Na ngikwira ruri ru Musa ekirirwo gutire Muisiraeli warwitiragia. Ona ithuĩ ruri ruria tugwikirwo ihinda riri na twikiritwo ni thakame ya gaturume, gutire mundu ugwitiria riri wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Gutire mundu ugwitiria riri wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ngikwira ni hari riri Jesu Kristo ekirirwo, no nyende undirikanie tukihitukira uguo he maundu maigana na mana kana matatu twagwetire uhoro wigie riri, nigetha tuhote guthie na mbere na kuguuririo mugwanja, na tuhote guthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai uria uri hinya na Ngai uria uri uhoti. Bwana asifiwe sana. Nima nitwigire Ngai witu ni Ngai, riri wa Ngai ni Ngai, hinya wa Ngai ni Ngai. Na riri wa Ngai ungitikirika uhumbo riri wa Ngai, ona ndukuraga ona nducenjagia, wonekaga uri muthaka ona utehakite maguta. Na nikio igwa mundu agikuri ikota kuraga mundu uyu we mirika gitau kota kuraga. Mwathani arogocwo. Ukarigwa atiriri akwirigite ri ati uyu ndangiriga uyu atagicenjagia. Riri wa Ngai ndukuragia mundu, riri wa Ngai ni withihagia mundu nigetha ugie hinya wa gutungata Ngai. Mwathani arogocwo. Kindu kiria wikite ri kai kamwiri no karia no ni utheatheukite muno. Waigua wero ni utheatheukite ukamenya hena riri wa Ngai, no uyu ri kaingi na kaingi kuri andu aria mendete Ngai ti riri wa kuria wega kana kunyua wega kana kwihumba wega. Tondu ndakwirire riri wa Ngai nduringithanagio na maguta ma goro maria wihakaga. Andu arona mehakite guku makehaka wanja mwena uyu, makehaka wanjiru mwena uyu makehaka kamene. Ucio ti riri wa Ngai, ucio ni riri wa kwigemia. Bwana asifiwe sana. Na hau umenye mundu eragwo atiriri kai ni ehakanitio uyu uguo ni kwiyumba ringi. Ndikugeria na ti uru ni ndiriga ni uru uhoro wa migemeria mutumia ni ndirogaga nayo, tondu ni thomete maandiko na ni turi thoma uhoro wa migemeria ya atumia. Maandiko maroiga atia thiini wa ibuku ria rwimbo rwa Suleimani, tumenye kana ni wega kana ni uru. Bwana asifiwe sana. No ndukaringithanie riri wa powder na kindu gigwitwo maguta mari ndigi. Ni mathirire metagwo mari ndigi na baby jelly, macio ma baby jelly, maguta mari ndigi na maindo ta macio we.
ucio nĩ riri wa gwĩthakaria waku, ucio nĩ waku. Na kaingĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũtekũgocithia Ngai. Ona ũngĩrora nawe nguo ciaku nĩ igĩaga gĩko mũno, no ndinagĩũka gũkĩaria ũhoro ũcio, niĩ ndoka twaria ũhoro wa kũguũrĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo riri wa Ngai ũrĩa tũhumbĩtwo nĩ riri atĩ ona wokĩra rũcinĩ wethamba na tũmaĩ tũtheri, nĩ kwaga mbeca cia thabuni, ona wakunda tũmaĩ gĩkombe ũgatindaga wĩ mũndũ mũruru na wĩ mũndũ mũkenu, tondũ nĩ riri wa Ngai wĩ igũrũ rĩaku. Musa ndarĩte kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Na riri wa Ngai, arutwo moigire Jesu nĩ agarũrũka kĩrĩma-inĩ, athiĩ kũhoya, kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩthigina thakame. Maandĩko moigaga atĩ nayo njoya nĩ thakame, agĩcenjerio mwĩrĩ, agĩkenga nginya nguo ciake. Ũcio nĩ riri ũrĩa warekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Na riri no warekereirio harĩa River Jordan, no kĩonekana. Bwana asifiwe sana. Naguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũgĩathana na ũkiuga na ũgĩkiria thĩ ĩno, nĩguo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Nature nĩ ingĩarahũkire gũkĩrĩra Jesu Kristo, no gũgĩkorwo no nginya nature yambekirio nĩ mũgambo wa igũrũ. Tondũ Jesu arĩkia kũbatithio, mũgambo ũkiuma matu-inĩ ũkiuga, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno. Hau akinyĩte hakĩigua, maĩ marĩa arĩ thĩinĩ wamo makĩigua, andũ arĩa marigicĩirie hau makĩigua, ũyũ nĩ mũndũ mũtĩĩkanu. Riri wa Ngai ũgĩũka igũrũ ũkĩmũmba ũtariĩ ta ndutura. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ tũkũruta, na tũkũruta wĩra ũyũ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ngwĩciria no ũrathiĩ ũkĩririkanaga harĩa twakinyĩtie, na no ũrathiĩ ũkĩririkanaga maũndũ mamwe ma marĩa tũgwetete, na kĩrĩa gĩtũmaga ona tũkorwo tũkĩririkana, tondũ ti matũhũhũ tũkoragwo tũkĩheana. Na Roho wa Ngai ndakanareke tũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ tũmũrehere matũhũhũ kana sarakasi kana maũndũ atĩ ma kũmũguoyohia nĩgetha hihi tũmũ brain wash. Kĩrĩa twenda kũ brain wash nĩ mehia na mawaganu, no ũthingu no theru no ũhoro wa makiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũiguanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Haya, na tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũri, na nĩ 144,000 arĩa mekĩrirwo rũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. Handũ haha andũ manahĩnga andũ, ona kũrĩ andũ no tiguo manahĩnga andũ meitaga Jehovah weakness. Ti acio ndĩragweta ũreciria, niĩ nĩ akwa ndĩ nao. Jehovah weakness. Rĩu to nĩ mũkĩriragĩria gũthiĩ igũrũ rĩrĩ na nĩ rĩihũre rĩ, na kwĩna andũ 144,000 rĩ, mwĩriragĩria gũthiĩ igũrũ rĩrĩkũ? Nĩ kanitha ũngĩ wĩtagwo Jehovah weakness ũrambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndikũwĩta ũguo renda, ũcio niĩ no nĩonga ndĩũĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ tũgũtuĩria tondũ nĩ mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, na mĩhĩrĩga ĩno 12 ya Isiraeli, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke hanini twambe tũcoke na thutha hani tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 9. Ezekieli 9. Mathaa maitũ nĩ mega, mena Ngai mũnene mathaa maitũ, na nĩ ithaa rĩ no tugi wa Ngai rĩrĩ.
nĩ itharĩ na wega wa Ngai. Ezekieli ikoragwo mwena ũrĩkũ George kĩaria? Bwana nĩ mũndũ ũritũ Ezekieli ikoragwo hata tũrorere Ezekieli 9 no twĩre nĩ namba cigana cia hau magũrũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũũri. Rĩu gũtuĩkaga atĩ mekĩrirwo rũũri no magakorwo igũrũ. Ũhoro ũyũ nĩ witũ ũtũkinyĩre nĩgetha ona ithuĩ twĩkĩrwo rũũri ta ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa mekĩrirwo rũũri matorania. Bwana asifiwe sana. Na gũtorania kũrĩa atheru aya Ngai matoranirie, mĩhĩrĩga ĩno yatoranirie, ũngĩka ithabu wĩke ithabu ũguo nĩguo kũrĩ 144,000. Na nĩ ndĩkwĩra mathabu marĩa mekagwo nĩ andũ a Jehovah Witness, na ndũkahĩtithanie Jehovah Witness na Jehovah Witness, tondũ nĩ witness makoragwo nacio cia wĩra wa Ngai acio. Nĩ kanitha ũngĩ ũrambĩrĩria haha itũ Gĩthũngũri. Bwana asifiwe sana. Ũigani 970 Ezekieli 9 page 970. Kanitha witũ nĩ tũranagia handũ ha gũtinda tũkĩhumbũria page rĩ, tũkorania tũgathiĩ. Tũigani Ezekieli cigana? Ezekieli 9:37. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ngai amũrathime mũno mũno na Ngai amwĩkĩre hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kidogo tu o hau mũrĩ mũtigeke atĩ ya nĩguo ndanyita rĩu ũhoro. Githĩ tũtinaga tũkoiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro. Gĩtarĩrio kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa ũhoro ũyũ ndingĩhota kwĩĩkĩra kanua-inĩ gakwa, na ndingĩhota gũthoma mabuku nĩgetha njohĩge njoke ndĩmwĩre, no kiugo kĩa Ngai gĩtwaraga kĩo. Haya, tũngĩambĩrĩria haha kamũra-inĩ ka 4 na no tũgũthoma ko, na tondũ ibuku rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa marĩa marĩtie ũhoro wa mahinda marĩa marĩ kuo, ũhoro wa mahinda marĩa marĩ kuo, na ũhoro wa mahinda marĩa megũka. Mahinda marĩa ihinda rĩrĩa rĩgũka rĩrĩ na ruo mũno na thĩna mũingĩ mũno, gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, kũrĩ andũ aingĩ marahũthia na kũrĩ andũ aingĩ mũno marona tarĩ o kawaida. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Andũ aya nĩ mananyita andũ meciria nĩgetha mahĩtithie andũ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha maguoyohie andũ mamonie gũtirĩ igũrũ twetagĩrĩra na gũtirĩ Ngai wĩkuo. Na nĩkĩo ndĩmaheaga rĩtwa rĩrĩ weakness. Nĩ weakness makoragwo nayo. Bwana asifiwe sana. Na reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 9 kamũra-inĩ ka 4. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra. Bwana asifiwe sana. Ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩrĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo thĩinĩ warĩo. Andũ arĩa megũcakaya, gũcakaya gũkũ rĩ ti ta gwa gũkuĩrwo nĩ mũndũ. Ũracakaya nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalemu. Mũraika ũyũ akĩrwo athiĩ atuĩkanĩtie itũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha athiĩ agĩkagĩra andũ marũũri mathithi-inĩ mao arĩa megũcakaĩra Jerusalemu, na arĩa mekũigua ruo nĩ thaahu ũrĩa ũrĩ thĩ, na arĩa mekũigua thĩna nĩ waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. Kũu nĩkuo gũcakaya.
umuthi uyu ithui reke nyambe njoke hanini ndiikitie ho nawe nigetha nguikie ho nawe uhinguke maitho nani hinguke maitho tukirutwo ni Roho Mutheru. Umuthi uyu tutisakayaga ni waganu uria wikuo kana mehia maria mekuo. Ni ndakwirire hindi ingi ngikwira ni moko tuikagia. Ucio ni muru wa ng'ania. Kai ni akimenyuaga uyu amenyuaga uyu amenyuaga karora na hamwe akomaga mutaro araraga guku akinegena ugaikia moko atukitie ithe tigitindanira nake nie muru wa ng'ania kana mwari wa ng'ania ukamuorota na ni kuninwo araninwo ni njohi ni kioho kia njohi ni kuninwo araninwo ni roho wa umaraya no tharia ni kuninwo araninwo ni roho wa uici no nie ta muriithi ni ndaikia guoko tutituragia good Samaritan. Bwana asifiwe sana. Ucio ni muthuri uriku ni uria wana haha kabiria kabiria ndi hatondu rito riu rioka na kuguguka wa ngware ni uria wana hari uguo githunguri ni uria wana haha uguo gathanji uyu aturaga kwira ri niwe uhingagiriria maria no tutionaga time ya kunyita ngoro icio na guciarithia ni moko tuikagia uguo tutisakayaga ni uriu uria urithi tutisakayaga ni urefi uria urite thi tutisakayaga ni waganu uria urite thi ono ngiona muiritu athiete njaga ehumbite njaga. Bwana asifiwe sana. Ukoraga andu ni gutheka maratheka ukaga gucakaya ona ni ga selfie ukuoya thiko ici ni tubica tuthukite muno ukahura kabica nigetha gutuike anga ni wonania kimbere no ndunaigua gucakaya tondu njaga ya mundu muka kana ya mundu munati ya guthianikitwo ndunetha gacuka wathi wa muhumba. Ndirikanaga haria ngara he hindi mwe ngimira wira haria posta-ini na ndoimirite tene he kindu ngathethaga iria iyo ngitungana na mutumia uthukite meciria na ndatungana na mutumia uthukite meciria ari njaga andu aria mendagia iria iyo meriro atumia athuri anake airitu angi ni ciana ciake angi ni brother ciake ni sister ciake na ni ndirikanaga ikarite haria mwana wa posta haria ngara ndirikana posta iyo no igituraga. Bwana asifiwe sana. Andu makiambia gutheka makiambia kwaria ni ukiu uria ni arie kiaragio ni arume na atumia ngeigua miario ni arituhira mato mako ngeigua miario tigo ingienda kumeigua na ndarora atumia ngiona ha ona hatingiaga mutumia warika ria mutumia ucio na ni kurwara arwarire ucio ndarathi ndanerora na gicicio akiuma titawe wikiraga njaga no keona gicicio-ini uria wi muthaka kana uria wi mucongi we niwe uwi uria wonaga utarie. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na ndirerirwo ni andu tuthomithie andu uhoro wa mihumbire ngira andu ithui tutitwathomithie andu uhoro wa mihumbire. Roho Mutheru wa Ngai uria tureithagia na uria tutongoragia waingira gwitu niwe uguka guthomithia ukaiguaga nawe ni urenyarara ukaiguaga nawe ni uremena na werora ukaigua ni weyenda. Kwa hivyo ni wajibu wako. Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga nindaingiririo hau duka-ini imwe ya muhindi ngithi ngitinithia matirio nidikanda tinithirie mita 2.5 na ngira mutumia wa muhindi nataka hii leso nipelekee yule mama ajifunike. Akijira usifanye hivyo kama mwanaume, wacha nimpelekee nguo. Shika nguo umpelekee. Akiruta nguo mutumia muhindi akiruta nguo
akĩnjĩra enda ũmperekei. Eciragia nĩ mũndũ njũĩ na nĩ kũrorire. Rĩrĩa cinengerire ngĩamba kũhoya, ngĩcitigithũkania na ngai icio hĩndĩ, ngĩcitheria na ngĩciamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ngĩra Ngai teithia nguo ici kũre mũtumia ũyũ na etĩkĩre gũciĩhumba. Bwana asifiwe sana. Muhithia kijua, sasa unafanya nini? Nasikia tu nasema Jesu Jesu Jesu. Tonda hoyaga na Gĩkũyũ, tona matua kũhoya mahoyaga na Gĩkwao na matiũragio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ndahoire nguo icio, ngĩcitheria na ngĩciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩra Ngai mũtumia ũyũ nĩ kuohetwo nĩ ndaimono, na nigetha tondũ nĩ ahunyũkĩte nginya mwĩrĩ, na ndingĩakĩonire handũ ndĩkĩmũthambĩria, ereke ekĩre nguo icio ũguo, na atwaragĩrwo nguo nĩ andũ a Wakarega. Ndamũtwarĩra nguo icio, ndamũnengera, andorire agĩithekia, agĩcioya akĩhumba, akĩnjĩka ũguo. Ngĩra Ngai ndũkanareke nguo ici ciume mwĩrĩ. No njage maũndũ maingĩ, na no njage maũndũ maingĩ ingĩkĩra mũtumia ũyũ, no ndũkanareke nguo ici ciume mwĩrĩ. Ona kana to ici, reke akona kĩahingũke maitho akamenye njaga. Bwana asifiwe sana. No harĩa kanitha ũkinyĩte nĩ moko ũraikia ũmũthĩ ũyũ. Ndiĩ kana nĩ twanyita ũhoro wa kĩeha kĩrĩa tũrendwo tũkorwo nakĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ thahu rĩrĩa ũrona njaga ya mamiguo ona arĩ mũgũrũki, nĩ mehia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo mũraika ũyũ agĩathwo, akĩrwo atuĩkanĩrie itũũra rĩrĩ, na thiĩ na kanyamũ gaka karetwo kĩrĩmi, athiĩ ekĩrĩte rũri. No nĩkĩ? Jerusalemu nĩ ĩrenda kũhonokio, no andũ arĩa marĩ kuo matirĩ na gũcakaya gwa gũcakaĩra kanitha wa Ngai, matirĩ na gũcakaya gwa gũcakaĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩona mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa ekĩrĩte ũru, ndũngĩmwĩra, tondũ aya nao nĩ twamamenyerire ũguo mathiaga menjaga ũũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrĩ na ngoro ĩyo ya kweheria thahu ũrĩa ũrĩ kĩgongona-inĩ kana ũrĩa ũrĩ Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũri rũtingĩkĩrwo mũndũ o wothe, rũrekĩrwo mũndũ ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, ona akĩaga kua akoraga mwĩrĩ ũyũ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Ũkarora ũkona mũndũ ũcio ũgũikarĩte ti wega, na ndikũmwĩtigĩra, nĩ ngũthiĩ ndĩmũkore ndĩmwĩre, nĩ ũgwĩkĩrwo rũri, tondũ wĩna ruo nĩ ũracaka. Tareke twambĩrĩrie tũcoke na thutha hanini thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ thĩinĩ wa Ezekieli 9. Githĩ tũtithomire andũ a Ngai? Saitani nĩwe ekwendaga gũtwĩra tũrĩ acerere. Bwana asifiwe sana. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ, umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, agĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Rũhĩa nĩ ũthamaki, na rũhĩa rũrũ nĩ rũkũraihia ũhoro, ariũ na ithe witũ, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthikagĩrĩria rwĩmbo na mũkaina atĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, na mũtikorie ũhoro umaga kũ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ Ngai atũhete, na ihinda rĩrĩ niĩ Ngai ahete, no ũyũ nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ ngũtarĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũndeithia na ũrĩa kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩtũmĩte wone rũhĩa rũkĩrũo naruo,
tondu thamaki wa ruhia ni uturaga na nikio rona riu ruhia niruo rutwikite rwa kuingiririo magongona-ini mohoi wa mihianano ni athuri magitahia ndahi ni athuri magitahia muratina rukamisi uso na rukahuthirwo uria gutagireire no uthamaki-ini wa Ngai ruhia ni ruri hinya waruo ruhia ni ruri riri waruo. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici andũ arĩa marahũraga ngomi maciarahũraga na hĩa icio nĩcirutaga magongona ma ndaimono, na tũtigũtiga ithuĩ kũhũthĩra hĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ ũndũ ũcio nĩguo kũrĩ na nĩguo gũtariĩ. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ, nyite nĩkĩo ngwĩre mbuku ĩno nĩ njega. Ezekiel ũthomete yothe kwanja kwambĩrĩria 6 onayo rĩ ũngĩambĩrĩria 6 rĩ ĩno haha wambĩrĩria 6 rĩ ũhoro ũrĩa ũngĩkora ho rĩ nĩ ũhoro ũngĩ wĩ thĩinĩ mũno, arabu ũgĩkinya 22 Ezekiel 22 nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, no rĩu hau ningĩ 22 ũkaritũha no rũteithirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tutikũrũgarũga, reke tũingĩre thĩinĩ wa Ezekiel ĩyo 9 ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatatũ naguo ũthikĩrĩrie mũno. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo, nake agĩcoka agĩĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani. Nguo cia gatani ũngĩona handũ kiugo-inĩ kĩa Ngai iragwetwo nĩ kuga mũndũ wĩiguĩte, tũitiĩhumbagwo nĩ athĩni mahinda maya. Githĩ ndũthomaga na thĩinĩ wa New Testament ũkaigua atĩ nĩ harĩ mũndũ wehumbaga gatani mũthemba mwega mũno, nake nĩonaga indo ciake njega, nĩarĩaga wega, nĩanyuaga wega, nĩehumbaga gatani mũthemba mwega mũno. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ metha-inĩ ĩrĩa arĩagĩra rĩ nĩ harĩ mũndũ ũngĩ waikaraga rungu rwa metha yake wetagwo Lazaro, githĩ ndwaririkana, gĩtonga, na nĩeriragĩria kũrĩa rũitĩki rũrĩa rũimaga metha-inĩ ĩyo, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. No rĩrĩ hĩndĩ nĩ yakinyire kĩu gĩtonga gĩgĩkua, hau tũthomaga tarĩ poemu, ũhoro wa Lazaro twaũmenyire tene. Bwana asifiwe sana. Onake ũcio warĩaga rungu rwa metha-inĩ yake agĩkua, ũcio Lazaro agĩthiĩ gĩthũri-inĩ kĩa Iburaimu, hau hatirĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ mũĩ nĩ ha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda gũtarĩria ũhoro wa gatani. Gatani nĩyo linen, yes, mũthemba mwega mũno, nĩ material njega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩyo yatambũrĩtwo, nĩyo yarĩ fashion mahinda macio. Na angĩkorwo gatani hĩndĩ ĩyo yarĩ goro, ona rĩu nĩ njega, tiga nĩ ũmũthĩ iratumwo igathogothanio cia gũthiĩ disco rĩ, hĩndĩ ciĩkĩragwo nĩ itonga. Thikũ ici nĩ cia bash, ciahũthirio ĩ, thikũ ici nĩ cia gũthiĩ bash. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Haya. Nake agĩcoka agĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Rũhĩa rũrũ rĩ nĩ taruo rwakuĩte thakame, nĩruo rwakuĩte rangi. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, tondũ nĩ tũgũkinya haha rĩ tekĩra star. Na ũmenye niĩ ndiriganagĩrwo, we nĩwe ũriganagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, kamũra-inĩ ga 4 tũthome ga 5 nĩgetha tũcoke na harĩa. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra. Ũyũ nĩ andũ atuĩkanie itũũra, no agĩtuĩkanie itũũra rĩ rũhĩa rũrũ nĩ arũnyitĩte ũguo,
na rũiyũrĩte rangi. Ũngĩthoma kamũra-inĩ ga kerĩ haha rĩ, Bwana asifiwe sana, anga nĩtũgũthoma yothe. Aca ketũkinyie hau, ketũthome kamũra-inĩ ga kana. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanĩtie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thaahu, marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo me thaahu. Thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mekagwo me thaahu na maũndũ mekagwo me magigi. No akĩrwo athiĩ atuĩkanĩtie. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatano nĩgetha tũcoke na harĩa tũtikae gũte direction. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa andũ arĩa angĩ ngĩigua kĩmera atĩrĩ, na inyuĩ thiĩi mũtuĩkanie kũndũ guothe itũũra-inĩ rĩrĩ, mumĩte thutha, mũkahũrane, menyai mũreke maitho manyu macayanĩre ona kana mũiguanĩre tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mbara yatangathwo na nĩ mbara nditũ mũno na nĩ mbara nene mũno. No makĩrwo maitho manyu tondũ nĩ marĩ tharĩ, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa tha. Bwana asifiwe sana. Maitho manyu tondũ nĩ marĩ thoni ti ihinda rĩa thoni. Na tondũ nĩ mũrĩ ngoro ya gũcayanĩra rĩ, ihinda rĩa gũcayanĩra ti rĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩthoma kĩanda na ũthome harĩa kĩambĩrĩria mwe nĩ ũkũ understand nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Niĩ ngwendaga ũtũnyite hau kamũra-inĩ ka 4 nĩgetha gakorwo karĩ reference thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 harĩa ũguo tũkinyĩte ũhoro wa andũ gwĩkĩrwo rũũri. Bwana asifiwe sana. Haya, kamũra-inĩ ga kana ndome nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano. Na nĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7, na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũũri, na nĩ 144,000 arĩa mekĩrirwo rũũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. Nĩkĩo twamba gũcokio Jerusalemu, nĩkĩo twamba gũcokio itũũra rĩrĩa rĩa Jerusalemu rĩrĩa Mũisiraeli atũũraga. Tareke tũthome mĩhĩrĩga. A mũhĩrĩga wa Juda arĩa mekĩrirwo rũũri nĩ 12,000, na a mũhĩrĩga wa Ruben 12,000. Oya karamu wĩke ithabu. Na a mũhĩrĩga wa Gadi 12,000. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ arĩ kwaya mĩhĩrĩga-inĩ 12 nĩ andũ arĩ kwaya, tondũ hau nĩho ndĩrenda ũnyite nĩgetha ndũkeragwo igũrũ nĩ rĩihũre. Ona nĩ kũrĩ andũ metigagĩra kũhonoka to makĩrwo igũrũ rwakĩrirwo nĩ rĩihũre. Ti kwenda, nĩ andũ acio me weakness ĩyo. Nĩ kanitha ũcio wĩhagwo itũ gĩcagi wĩtagwo wa Jehova weakness. Meraga andũ kanitha igũrũ nĩ rĩihũre, kũrĩa gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haya, arĩa mekĩrirwo rũũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli, a mũhĩrĩga wa Juda arĩa mekĩrirwo rũũri nĩ 12,000. Bwana asifiwe sana. Na a mũhĩrĩga wa Reuben 12,000. No ririkane nĩ ndagũcokia thĩinĩ wa Ezekieli 9 twathoma kamũra-inĩ ga 3 na ga 4 na twaigua nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩratuĩkanio. Na itũũra rĩrĩ rĩratuĩkanio, mũtuĩkania wa itũũra akuĩte kĩ na guoko gwake, na nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa kĩu anyitĩte na guoko gwake. Bwana asifiwe sana. A mũhĩrĩga wa Gadi 12,000. Na nĩ wega nĩkĩo ndĩmwĩraga wathomerwo haha tiga kũiganĩra tu, onawe etha reference handũ hangĩ, tondũ kiugo gĩkĩ gĩthiaga gĩcokerete tondũ nĩ Ngai. Nĩkĩo Johana arĩtie, Johana mwendwa arĩtie maũndũ ma bata mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũhoro warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, no si ũhoro arĩ Ngai. Ũguo ti hĩndĩ
ti gũkũ gatagatĩ-inĩ Ngai okĩra kwagĩra. Ngai kĩambĩrĩria-inĩ na kũguũrĩrio-inĩ. Mabuku maya mothe makuĩte ũhoro wa Ngai. Nĩkĩo Johana summarized. Johana tũrathoma ũhoro wake kũguũrĩrio-inĩ. Akiuga Bwana asifiwe sana. Ucio ũhoro rĩ arĩ okuo na ũhoro rĩ arĩ Ngai na tũire arĩ Ngai. Na umenye mũndũ gwĩtwo Johana akĩaria maũndũ maya hĩndĩ ĩyo arĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩguo akoretwo arutũrũrwo kuma kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Patimo. Na agĩũka akĩrũgama Efeso akĩhunjia na akĩhunjĩria andũ kanitha wa Efeso. Akĩrũgama akĩhunjĩria andũ akĩmera onei wendani ũrĩa ũnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Na hĩndĩ ĩyo tondũ oima kũrĩa umenye nĩ angĩerĩhĩirie tondũ tũthuri tũrĩa twendaga kũmũtherũkia na kwanja karĩa gathiĩte kũhoya nyũngũ karĩ hau front line. Gatumia karĩa kaheanĩte nyũngũ, mũtumia ũrĩa waheanĩte nyũngũ ya kũruga Johana, nyona gatarĩ hau. Bwana asifiwe sana. Anake arĩa marutire nyũngũ thito na arĩa monoreirie maguta nyũngũ na arĩa makirie mwaki na arĩa marĩ na kĩbiriti marĩ hau marĩ athuri akũrwo nao. Makiuga wa ũyũ nĩ mũrũ ithe witũ. Ndanathirĩra kũrĩa, ndathirĩire nyũngũ-inĩ andũ arĩa managwĩka ũru makoragwo hau ũkĩgathĩrĩria uge wa Ngai. Makoragwo marĩ aira. Witness number 1, witness number 2. Witness number 1 rĩ akoragwo arĩ mwene nyũngũ. Ndakoragwo akuĩte. Akiona ndũrakua narua. Witness number 2 akoragwo arĩa mamĩkua andũ a transport. Bwana asifiwe sana. Rĩu hau angĩ nĩ ũgũthiĩ ũgĩkĩongagĩrĩra. Witness number 3 tukĩmũhe hihi niwe wakĩgwatirie mwaki. Witness number 4 niwe wakũnjire Johana na akĩmũringĩra haha ũguo akĩmũthinĩkania nyũngũ-inĩ nĩgetha iganĩre nyũngũ. Arĩ o hau matiakuĩte. No Johana acoka akĩmera ariũ na arĩ ithe witũ onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Na hĩndĩ nĩ kũnyitĩrwo aranyitĩrĩrwo ũguo nĩ aruke mũthuri mũkũrũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ nginya ũngĩonekana na nĩ nginya wĩhokeku wa Ngai witũ ũngĩkinyanĩra ũrĩa arenda. Ũguo ũhoro warĩ kuo no si ũhoro arĩ Ngai. No ũhoro warĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6 na a mũhĩrĩga wa Asheri 12,000. Ngwĩciria no ũreka mathabu. A mũhĩrĩga wao wa Naftali 12,000 na mũhĩrĩga wa Manase 12,000. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraigua marĩtwa maya me mageni hihi tondũ nĩ tũkwambĩrĩria gũtuĩria marĩtwa maya. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ harĩ wa nake wa gatano wa kũmũkunĩka na gĩkunĩko gĩako gĩkunĩka Johana ndagaite thubu. Bwana asifiwe sana. No mathire makĩhingũra nyũngũ ĩyo magĩconoka. Makorire mũndũ ũrekwo masaji na maguta. Hau ngwĩciria nĩho maguta ma masaji moimire. Ũkĩoneka andũ a Ngai matihĩaga. Nĩ kũnogorwo aranogorwo nĩ maguta macio wega, kaũrugarĩ kega, thayũ mũingĩ, riri mũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo makĩtie maguta me kĩndũ 100 degree centigrade. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũcio ũramũnogora hata gũthiĩ gwĩtoria kũrĩa gĩthima-inĩ. Hallelujah. Rĩu we nĩ ũgũtara witness yacio. Haya gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga ĩno rĩ 12 ya Isiraeli rĩ nĩ nguonaga arĩ wega tondũ nĩ tũthomithĩtio mũno nĩ Reverend Lecho kwaga gũtinda tũkĩingĩra thĩinĩ wayo. Waigua Isakaru rĩ ũkamenya Isakaru arĩ ũ, mũhĩrĩga wake warĩ ũrĩkũ, tondũ kwaria ma nĩ tũthomete.
nituthomithitio muno horo wa mihirige eno ni ndungata ĩyo ya Ngai, na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. No muthi nĩ arĩire sapa mbere yakwa tondu nĩ ngomire rĩu gũgĩthi kũrĩa ndĩkĩrĩ o nyiki. Haya, tareke twĩcirie ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno. Twagweta rĩtwa rĩ ũgacoka na thutha, twathomithĩtie atĩa ũhoro wa mũhĩrĩga wa Manase. Manase arĩ arĩ mwana wao, arĩ wa kaigana, maciaranĩirwo nao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ta aloe vera oil. Nĩ ta aiguaga makĩmũthugua wega mũno. Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanetigĩre thĩ ĩno, guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. Thĩ ĩno ndĩrĩ guoko-inĩ kwa athamaki. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno guoko-inĩ kwa Ngai, no tũgũtuĩrie tũmenye. Aregire gũtarwo nĩkĩ? Na nĩ wega kũragia ciũria ici na gũkorwo wĩna meciria macio, nigetha tukahota kutuĩria kĩrĩra kĩa Biblia na Roho Mũtheru wa Ngai ndangĩtũhitha ndundu. Haya, tareke tũcokere rĩngĩ rĩu nigetha ũnyite. Mũhĩrĩga wa Juda, nĩ wamenya Juda arĩ ũ? Arĩa mekĩrirwo rũũri nĩ 12,000. No nĩ mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Na nĩ wathoma haha atĩ na nĩ ndaiguire mũigana wa acio mekĩrirwo rũũri, na nĩ 144,000 arĩa mekĩrirwo rũũri a mĩhĩrĩga yothe ya ciana cia Isiraeli. Na ngũririkanie rĩngĩ nĩ twathoma Ezekieli 9 kamũra-inĩ 4, na twacoka na thutha hanini twathoma kamũra-inĩ 3, na twacoka twathoma kamũra-inĩ 4 na 5. Bwana asifiwe sana. Ndakwa tutikwambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ 2 tondu nĩ kũgarũra ũhoro ũngĩ. Ũringai-inĩ ona ũyũ no nĩ ũgũtũcokia haraihu hanini. Rĩu nĩgetha tũnyite haha tũrĩ, tũgũthiĩ tũgĩcambuaga hanini nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamenya mũndũ ũgwĩtwo Rubeni, Juda arĩ ũ? Na mũhĩrĩga wa Rubeni 12,000, mũhĩrĩga wa Gadi 12,000. Tukaingira kamũra-inĩ ga 6, na mũhĩrĩga wa Asheri 12,000 Asheri. Mũhĩrĩga wa Naftali, mũhĩrĩga wa Manase 12,000. Kamũra-inĩ ka 7, na mũhĩrĩga wa Simeon 12,000, na mũhĩrĩga wa Lawi 12,000, na mũhĩrĩga wa Isakaru 12,000, na mũhĩrĩga wa Sebuluni 12,000, na mũhĩrĩga wa Jusufu 12,000, na mũhĩrĩga wa Benjamin arĩa mekĩrirwo rũũri no 12,000. Mwathani arogocwo. Thutha wa maũndũ macio ngĩrora ngĩona atĩrĩ, gwĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩtangĩgereka nĩ mũndũ kĩa andũ moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga, na marĩ a mĩhĩrĩga yothe na nduka ciothe, ona mĩario yothe, marũgamĩte mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na mbere ya Gatũrũme, mehumbĩte nguo njerũ ndaya na mena makĩndũ moko. Haha tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana. Bwana asifiwe sana. Tũgũcoka ibuku-inĩ rĩa Johana, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia nigetha twambe tũiyũkie ũhoro wa makĩndũ na tũmenye makĩndũ nĩkĩ, na tũmenye atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ici ingĩ ciothe rĩ, mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yothe ya nduka ciothe na ndũrĩrĩ, tondũ nĩ marũgama harĩa na nguo njerũ rĩ, nĩ megwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ ũthamaki-inĩ ũyũ ithuĩ tuoimire ha tũgĩtaranĩrio na andũ arĩa marĩ kĩhumo kĩa ũhonokio, tondũ eneguo nĩ maũregire, no woka kũrĩ ithuĩ tũkĩwamũkĩra. Ithuĩ tũrũgamaga hau ũhonokio-inĩ na nguo njerũ. No menye nginya na mũtumia ũrĩa werire Jesu Kristo atumia Ngai amũrathime, mũtumia werire Jesu Kristo ahonerio mwana. Jesu amũrũthĩrĩria akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ ũrĩrĩ, na ndatarĩtwo itari-inĩ rĩa ũthamaki ũyũ, akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ mũndũ ũrĩrĩ,
mutumia uyu tarataranirio na andu aria honoku, mutumia uyu tarataranirio na andu a Ngai, witikio na nguo eno ehumbite, ndenda nigetha unyite unduriri ni mundu utoi Ngai. Unduriri ni andu aria mahoyaga mihianano. Mundu muiru aingi ni maturite mari mihianano-ini. Bwana asifiwe sana. Akimwira noguo Mwathani ucio ni witikio raria, ndenda wone witikio ria wari thiini wa mutumia uyu. Ni ndetikira noguo Mwathani, no hari undu umwe tu njui, ona ngui ni iriaga ruitiki kuma metha-ini ya mwene cio. Bwana asifiwe sana. Nitwero ni Lucy Kabugi ari the Canaanite woman. Yes, Ngai witu ni mwihokeku. He Jesu kiwa ikweli uhonokio ndeheire andu othe, mundu ukuwenda mutumia urwe kwa toguo witikitie. Ndiri ndona gwitikia kunene ona Isiraeli guothe, ndiri ndona gwitikia kunene o. Bwana asifiwe sana. Ndika nitwanyitanira uguo ni kugiginyana na njira ya witikio, na nguo itu yo honokio ndikagie maroro, no tugwikirwo ruri na tutaro uthamaki-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira andu a Ngai. Mutumia uyu akiaria mwario waiguikire, mutumia uyu akiaria ciugo ciari na hinya cio honokio na cia kudefend kiria kiari thiini wake, tondu ni uyu ni wa muhiriga wa Juda, muhiriga wa Isiraeli, na ni muhiriga murathime, na ni muhiriga wendetwo ni Ngai. Nikirona Jesu akiuga ndiri ndona witikio munene ona Isiraeli gwitu guothe, ona Isiraeli guothe ri, na nikuo gwitu muciiri ndi wa muhiriga wa Isiraeli ri, ndiri ndona gwitikia kunene u. Aya nja ya Isiraeli aya ri, Bwana asifiwe sana, nimetikia muno. Ndiyo kana nitwanyitanira. Akimwira ndiri ndona gwitikia kunene u ona Isiraeli guothe. Akiuga noguo nindetikira uguo roiga niguo. Nona ngui icio ni ikoragwo na mundu uria uracirora, ni ikoragwo na mundu uria uracirugira, na ingikorwo itarugirwo cikoragwo nduonaga ngui ni tungaga mundu, ikoragwo ikung'etheire metha-ini ukiria, iria ruitikirwo aku tondu ni yaku. Ni kuria ruitikirwo honokio hamwe na nyumba yakwa, ni kuria ruitiki rwa kuhonerio mwana wakwa hamwe na nyumba yakwa. Ndire wa metha-ini ino ni kweli, ni ndire wo honokio-ini uyu, ona nyumba itu ti honokio-ini uyu, na tondu wi metha-ini ukiria no kinywa no kirutana ukiaria uria weritwo ukiuge ni ithe Ngai, ni ngwea ruitiki rwa kuhonerio ciana. Bwana asifiwe sana. Ni ngwea ruitiki rwa kuohorerwo mucii wakwa, ni ngwea ruitiki rwa kuohorwo mwiri uyu wakwa. Ngai witu ni mwihokeku. Jesu agi confirm witiki ucio wari munene, akiuga ni undu wi hinya kuoya mugate wa mwana wikirie ngui, na kiorio rerwo ari well prepared na kiugo kia Ngai na Roho Mutheru wa Ngai ni waya marugamite nduriri ciothe maria mihiriga yothe na nduka ciothe ona miario yothe. Bwana asifiwe sana. Marugamite mbere-ini ya giti kiria gia uthamaki magiclaim uhonokio ona kana ni wa ruitiki, mohorerwo ciana, mohorerwo athuri, mohorerwo atumia. Ngai witu ni muiguatha, ari na rithe witu. Twaragia ohoro wa ruitiki no kihumo kia ruitiki ni wega gutwiria na tutwirie na ruitiki ni tukuruo na handu hangi. Bwana asifiwe sana. Undu rwi thiini muno makiria more tureciria. No menya na gitonga giki kia Lazaro ni kurega kiari kimu Isiraeli, ni kurega kiarega gohonokio, ni guturika ni utonga,
nĩ kũrĩ andũ a ũthamaki magathimekanio kwa ngoma. No nĩ ũthamaki wĩ metha-inĩ yao, hinya wa gũtorania wĩ moko-inĩ mao, no matirenda gũtoranĩrio nĩ thakame ya gatũrũme. Ũguo no nginya makoywo mathimekanio kwa ngoma. Gĩtonga kĩa Lazaro kĩarĩ gĩa ũthamaki wa Ngai, no nĩ tondũ wa kũnyarara na gũkararia na mwĩtĩo, nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba gatani mũthemba mwega, nĩkĩo kĩahingũkire maitho narua gĩkiuga ũrĩa na githĩ ti Ibrahimu, ũrĩa na githĩ ti ithe witũ Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa kĩrĩ baba Ibrahimu, ũrĩa guka rĩ na Ibrahimu rĩ, ũrĩa kĩrĩ guka, ũrĩa kĩrĩ ndĩmwĩtire guka. Na kwanja tiga ũguo, ũrĩa kuĩte gĩthũri-inĩ gĩake nũ? Githĩ ti mũndũ warĩaga thĩ Loitĩki metha-inĩ yakwa? Ũguo ũrĩa no ndũma Ibrahimu arege gũthiĩ, ngũtũma Ibrahimu na ndegũthiĩ, no ndatũma ũrĩa kuĩte gĩthũri-inĩ gĩake nĩ egũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndatũma ũrĩa kuĩte gĩthũri-inĩ gĩake nĩ egũthiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na kĩrahingũka maitho when it is too late. No thamaki warĩ metha-inĩ yakeo. Gwĩka wega kwĩ metha-inĩ yaku, gũtugana kwĩ metha-inĩ yaku, kũheana kwĩ metha-inĩ yaku. Wenda kũheana, wenda gũtugana. Bwana asifiwe sana. Ndũkahingũke maitho rĩrĩa ũhoro ũthirire, ndũkahingũke maitho rĩrĩa thĩna wonekire, no kũrane andũ acio maragũtungata kũu nĩo mekũrĩa ũthamaki-inĩ, ũrĩa ũrarĩ waku ũraũnyarara. Wambĩrĩrie kuga atĩ kũrĩa kwanja kwĩ brother yakwa yendagia hardware, na onake ndirona ta ũyũ ũhoro ũyũ. Ona sister yakwa endagia ngora harĩa Gĩkomba. Ona kana ga sister yakwa rĩ na ka brother yakwa ũcio wa gatagatĩ rĩ mendagia mĩgũnda. Nĩ kũharũrũkwo mathiĩ merwo. Bwana asifiwe sana. Gĩtonga nĩ kĩahingũka maitho na kĩamenya ona nyũmba ya nyina na ithe, onayo ĩyo orodha-inĩ ya gũthikwa ngoma, na kĩambĩrĩirie kũhũthĩra njĩra ya wara, tondũ gĩeciragia Lazaro egũteng'era riko ũrĩa anateng'era irio igĩũka nĩgetha arĩe Loitĩki, atĩ agĩrĩrwo tũmaĩ. Kwenda huko gũtirĩ mũndũ wa gũgwĩra tũmaĩ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu eciragia tie tũmaĩ nĩ ekũiguĩrĩrwo tha, tondũ nĩ akĩmenyerete gwĩtia tũmaĩ na ngirathi, tũmaĩ tũhehu arĩkia kũrĩa. Nake ũyũ weriragĩria kũrĩa Loitĩki rumĩte metha-inĩ yake, ona tũmaĩ twatigio no anyuaga, ndarĩ na thĩna, ndarũngũragĩrwo nĩ kũrĩa Loitĩki. No he handũ te kũrĩa Loitĩki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ti wa kũrĩa Loitĩki, wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩtonga kĩahingũkire maitho when it is too late. Taringithania gĩtonga mĩario yakĩo kĩiherero na mũtumia ũyũ wĩ muoyo. Kũrĩa thĩ kwĩna ariũ a maitũ atano. Tarekei tũmahe mawĩra. Ũmwe nĩ principal, ũcio ũngĩ nĩ mũnene wa borithi, ũcio ũngĩ na kambuni yake, ũcio ũngĩ nĩ mũici, arabu ũcio ũngĩ reke tũkiuge no ta mũragani. Brother cia gĩtonga, we mũhe harĩa ũkwenda. Anake acio watano rĩ, ta mahe position ĩrĩa ũkwenda kũmahe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ũrahingũka maitho rĩrĩa ũcereirwo nĩ rũgendo. Akĩrwo haha rĩ, kuma haha nginya hau rĩ nĩ thabarĩ. Hena mũkuru mũnene, hena rũĩ rũnene, hena mũtaro mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndagĩtarĩ, nĩndona nĩ hekĩrwo ndagĩtarĩ nĩ George Kiel na Mburu. Haya andũ akwa makenagia. Harĩ na mburoka. Nĩma no nginya gũkorwo kwarĩ na mburoka hau. Anake ini cia atano rĩ, no nginya akwa nĩ harĩ na mburoka. Mĩrĩtere tiga kwenda kũngenia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai tũikarage twĩkeneire nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũcio ũngĩ nake rwarĩ rapist. Haiya, na nĩ manga nĩguo.
tondu ngiona andu mataragikuhiriria metha-ini ya utheru ri ketumite metha-ini ya utheru metha-ini ya uthingu ithe matiakire andu mena maundu matiganite uki policeman ugiari entrepreneur Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mĩrĩrobi nake oiga ũcio ũngĩ arĩ CEO na CEO menye nao nĩ aganu makĩandĩka na mawĩra no nginya wambe ũkome nao a mahinda maya gũtwara CV tu nĩ wendia mwĩrĩ waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo mataragwo mawaganu ũngĩendagia wine and spirit na inyuĩ andũ a Ngai ngwĩcia nĩ mwamoĩ na nĩ mwamona Bwana asifiwe sana nĩ ũgĩtonga roiga atĩrĩrĩ nĩ matũmwo nĩ gũtũmwo mũndũ athiĩ amere atĩrĩrĩ gũkũ ndĩrĩ gũkũ mũrũ wa nyina okire rĩ nĩ kũrũrũ mũrũ wa nyina ũrĩa metigĩrĩte nĩ gũtonga mũrũ wa nyina ũrĩa metigĩrĩte nĩ kũgia thĩni tondũ ũyũ arĩ wa kũgia thĩni nĩ kũrĩ itonga igiaga thĩni Bwana asifiwe sana ũyũ nĩ kũgiagiaga thĩni ya Ngai na wacoka thĩinĩ wa maandĩko ma Jeremia kiugo kĩu gĩkahinga atĩ Ngai nĩ arĩ ũũru na arĩa maherithagia athĩni ake ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa na athĩni ake ũguo gĩtonga gĩkĩ ũmenye nĩ kiugo kĩahingaga na ũngĩakĩrĩ divine Bwana asifiwe sana Ngai na ũngĩarĩ kanjũ mzee andũ acio marĩ kuo akiuga thiĩ wĩre aria maitũ acia kanjũ wazee na madivaina macio uthio mere na makoni meni macio na acio twerwo othe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũkũ mũrũ wa nyina arokire rĩ nĩ kũrũrũ nĩ kũũru gũkũ na hĩndĩ no igua mbĩte kũgerera njĩra ya kũhoya tũmaĩ nĩwe mũndũ ũrenda gũkũnyitia tene rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ tene mũkiuma thukuru rĩ githĩ gũtirĩ kwa nyina wang'anio mwaingĩraga atĩ mwathi kũhoya maĩ waingĩra gũkũ hoye maĩ ma kũnyua na kwanyu nĩ haha mutumia ũcio agakũria atĩ ng'ania Mĩrĩ Kamau Stanley Monye wanyotero haha na kwanyu nĩ harĩa na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kũigua iguire gũkĩnunga cabaci wamenya nĩ ũkũingĩra ũthiĩ ũthiĩ ũkahoe maĩ Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ akĩrwo nĩ wona haha rĩ hena mũkuru ũtangĩringĩka akĩ-insist nĩ mathiĩ makĩrwo we gũkũ brother yanyu yokire ti kwega akĩrwo kũrĩa thĩ rĩ rĩrĩ Musa ndagĩtũraga akĩrwo kũrĩa thĩ kwĩna Peter Kimani kwĩna Gĩthirĩ kwĩna Recho Wangarĩ kũrĩ na Bishop Charles Mĩriĩ nĩ mama igueo Bwana asifiwe sana na tondũ kĩarĩ kĩmũndũ gĩtongu rĩ na maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ gĩtonga nĩ gũthamaka gĩthamakaga no ngĩa nĩ gũthaithana ethaithanaga githĩ nduonagwo nawe ũgĩkomba nduka-inĩ wetagĩrĩra andũ mambe mathire nĩgetha ũkombe uge nderwo nĩ mami ũngombere cukari kuota na mũtu wa ngima tũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa na maguta maithano na gacumbĩ karĩa kanini na kũrĩa andũ a nduka marĩaganu brother cia gĩtonga gĩkĩ wakomba cukari nuthu akongerera nuthu ĩngĩ tondũ karirikana ũgĩthiĩ kũrĩha ũgathiĩ ũkerwo wakombete kiro Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha akĩrwo gũkũ ndũngĩkinyĩrĩka akĩambĩrĩria gwathana tondũ arĩ gĩtonga na nĩkĩamenyerete gwathana gĩkai ũguo we Ibrahimu teka ũguo ũgĩtũmĩra Saroi na gĩkĩheana point na point ĩyo nĩ ndĩciragia ũhoro wayo ĩkandirikania Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Moses rĩrĩa moimĩrĩire Jesu Kristo niĩ ndinayaga ũndũ o wothe nĩ nyenda kwamba kũrikĩra tondũ ũmenye mũndũ ũyũ na nĩ ahonokeire mwaki-inĩ no ndangĩrutwo kũu kũngĩthiĩ mũndũ kũrĩa thiumĩte kũrĩa arĩa akuũ rĩ egũthikĩrĩrio mũno tondũ ekũheana heavenly experience ĩrĩonete haleluya Ngai witũ nĩ Ngai akĩrwo kũrĩa kwĩna andũ akuũ nĩ mama igueo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ
nĩ twaigua ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩyo 12 na nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa mũhĩrĩga twĩrirwo wa Dani na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga mĩhĩrĩga ĩno ũrĩa ĩtariĩ tondũ nĩ ũrame understand na nĩ ũramĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Twakinyia rĩu raini ya kaigana Mwathani, twakinyia raini ya 9 nĩgetha rũciũ rĩ tũthome tũrĩkie chapter 7. Ngai atwĩtĩkĩrie. Nderwo nĩ Grace Mũraya nĩ mongagĩrĩra andũ akũrĩa icagi-inĩ tarĩu andũ arĩa mandĩkagĩra aciari ao irio rĩ makarĩhaga mũico wa mweri rĩ atĩ mamu anyuoyaga cukari nduka-inĩ ya ng'ania nĩ mongagĩrĩrwo makarorana hamwe. Aroire mĩtu ya ngima ĩkandĩkwo 5 kana 6 na kĩona tũtuka tũu twĩna rũkũngũ to tũtirĩ riri wa Ngai nĩ kũiya atumia cia kũrũ na atumia cia ndigwa. Ũkoraga nduka ndĩrĩ na riri wa Ngai nĩ rũkũngũ rũtheri rwĩkũ no kwĩna indo nyingĩ mũno no nĩ rũkũngũ rwĩkũ tondũ wĩra wake nĩ kuongerera mĩtu na cukari. Wakua cukari kilo 3 akongerera kilo 5. Ũgĩthiĩ gwĩkithia ithabu mũico wa mweri rĩ ũrĩte indo cia ngiri no ena ngiri ciake 2 ongereire. Akoiga gũkũ tuokire gwetha mbeca. Nairobi tũtiokire kwĩrorera nyũmba. Biashara ndĩhũragwo mĩtĩ igũrũ. Naguo riri wa Ngai ũgagũthengera. Bwana asifiwe sana. Ũkoragwo na gacumbĩ karĩa ũraneo rĩ nĩ gakũgũthagũtha ũguo na tongo ĩkĩho makuaga kĩa rũkũngũ. Na nĩ ũramenya indo cia supermarket ti nyingĩ ihuragwo. Ona iria ihuragwo rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ plastic no mĩtu na kĩ ũkoraga kũu mũtu tondũ wa nĩ ũrathiĩ kaingĩ woyaga wĩkĩrĩte. No tũtuka-inĩ tũu nĩ tondũ wa ũici nginya mĩtu ĩhuragwo na gatambaya nĩ rũkũngũ. Maũndũ marĩa andũ aya Ngai matuonagia nĩ maingĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikĩonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1 ya rũcinĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.
munene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o ngiri nyamũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩwe ũhihinyĩte nĩwe ũthondekete ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩwe ũhihinyĩte nĩwe ũthondekete ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata nĩanyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo
uhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekodu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereire arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka andũ a Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Theophilus TV, mũrata wa